na ndona iganaga muno ni ndacenjirie riu kindu kia ndituhire ni ndauma primary tuingira secondary ri riu ngiagutuo prefect na ngikora kuria ndathire ri Kiswahili was mandatory githungu kwani muthenya wa githungu na twakiraga muthenya wa githungu ndamenya ndoi asa tukire kire kia riri me go there come here kire kiu monto ri nie mundu gitwo kumuru mundu gitwo maina na njuguna ni twamiambagiriria no wamekira monto we tukiona githigi ni bathi na kuria principal kimwe atiriri monto ya ikonia ri tutirona customer ingi turu mundu ni arona njekirite ikonia tuticenjie na kwindi ndikariga no ngamburi best yakwa na githike muno haria witeithie ri ekirite gunia ta vest akamekana ku thini ya mutikamione okaga kwariria agakumakia akandika ritwa yaku au agicoka kemiruta akiuga nyuma na muntu ari othe twari tino githungu gikuyu ri ugamai riu tukiona ni ratwendia muno na ni rakunogia mukira mwekire ki tukirehe karubao riu ndekeria muhuko mkwero watia kwega biu muri okuo nyita ndekera ciana igathiethie uguo riu weragwo monto iriaza na nani karubao ngarugama no Ngai ni mwega ni TBT tumita kunene ta teri wa riri no githungu ri ona ngwetire utuhenie ati no amenya githungu but no tukiuka kurikia my composition was the best class 8 ama form 4 class 8 was the best maheni tudadikite that day I will never forget it was a dark day when the cock was cooking nikukuheba ndani nigutoa icio tobe tonyoke matukani na ihenya niguo nake mugeni witu kwethagathaga wega cokeri na mugeni witu na tu live mwena wa Facebook page ya Moroto FM 5:29 kuma Kirarapon Gomu gutuikania soko mjinga nginya Ilbisil Kajiado County mitambo ni 98.1 Moroto FM Mugabwana Moroto FM weko matauni ni mothe marikeno uyu ona shembete kiria motwa kwa heaga yendike mwera weko Moroto FM cianine ciothe cienye kiduru ikara uyu witu neto ikaranagia na thayo Moroto FM turi okuo chesheni ya nyimbo thaka turi okuo weko Moroto FM uiguano wa gikuyu na mbu Moroto FM turathere mataruriro turi okuo Mweki Kasarani Githurai Roysambu na matora maria marigiceirie are you ready riu iguru ni rihingukite ni ihinda ryaku ria kwigwatira igai ryaku muturire ni wa kiroho ni ngwenda munyite uguo thutha wa maundu mau urona ukigerera he hinya wa shaitani urakuhinyereria ndugecirie biashara yaku yathiririe uguo tuhu ndugecirie kiko yaku yatharirie uguo tuhu ndugecirie andu makoretwo magikua kwanyu o uguo tuhu Pastor Timothy Mwangi wa Emmanuel Church Kasarani Nairobi yaragwetera mucemanio munene wa roho mutheru ni Friday ino ya tariki 15 mweri uyu na uria ukahanika kanitha-ini wa Deliverance Church Mweki mucemanio uyu ukambiriria thaa 4 cia rucini nginyagia thaa 10 cia hwaini arwaru aria maritohirwo ni muturi na aria othe mohetwo ni makohorwo ni hinya wa Ngai kwa uhoro makiria no uhure thimu namba 0711 839395 uka ucemania na hinya wa Ngai uyo tuangaga icoki thaa ithano ikihanda wega na ndagika icio 31 thaa ithano cia rucini ihandite wega na ndagika icio 31 ni kenga na muthoni wa njeri na ngundi nyumu thank you hoko kwa Moroto FM mugambo wa mahatu live rode kwa mwena wa Facebook page ni ya Moroto FM na ngihoka ni wethagathaga wega twigire ikireka ria kaiga kamwe hoko na magoro mere riu beto kugirite na kumwe riu twigire na magoro mere thino ikireka ria kaiga kamwe hoko ni ngugonete tuna mugani na tuna mugani ndakwena ena karugano wake agutariria na rugano rwake tugakaiga kamwe hoko ri
nä å gakuhe må ndå å cio gä kä mwihoko må ndå å cio situation ä yo warä tondå ndå kä rä yo rä u må ndå å cio å raigua takuä te ngoro okamå mä rä ria na å gakorwo onake å kä må cokeria mwihoko nä kä wete åkaiga mwä hoko na å mothe twä na må geni witå agetwo Wangui wa Mwangi no nä akorwo akä itå rå ra hau hangä ndingå tarä makä ria hau no etagwo Wangui wa Mwangi wangi nä agå tå tarä ria na toro å guo tu rå gano rä tirwo mwene niä no cabicå re no ndä rä kä re cukari na tå tirenda cukari må ingä no rå gä cama tå tirenda wä kä re we ndå kahute cukari tondå må rugie haha rä reke atå rugä re na atå ihå rä re reke må rugie atå rugä re na atå ihå rä re we nä we må rugi witå må thä å tå rugä re å yå kå ruga rä he ndä arugä te irio cikä rå ra ningä akä ruga ingä cigä cura rä u we nä we å tå rugä re nä weke atä a hena irio gwä kä na ciake rä wä kä re tå nini ciakwa wä kä re kä na cia må thikä rä ria wendete na tä kwä yenda kwä ragwo atä rä rä mwana mwega nä kä bas mwana mwega niguo ĩni må gä akiuga ĩni Good morning, Madam Wangui. Good morning. How are you? I'm well, thank you. Yeah. I'm well too. How are you doing? nä ngwende mwe tinagä thä na gä thweri I'm doing well. Wĩ mwega? Ndi mwega muno. Gwa ndå gä kå yå Nĩ njũĩ Gĩkũyũ. nä gä thå gå kiuga kä ra reka tå cokere. Good morning, Madam Wangui. Good morning. How are you? I'm doing well. You look gorgeous. Thank you. Wow. I appreciate atä rä u enda kå nyenderia guoya reke good morning morning to you. You come Gwicirio na mathaa ma good morning nĩ tũhetũkĩte. good middle morning tå gatagatä-inä Gwiciria ona mũndũ ũyũ ũkugaga waheagwo waheagwo nĩ ũndũ wa ũguo gwiciria. Wonderful. no njarie gä thå ngå Nĩ wageria. Karibu sana Madam Wangui kwa Moroto FM. Thank you. We karibu sana. Thank you. Ukorwo gituhe rugano rwaku kuma haria gukura gwaku nginya hau kinyite riu mbere ndaya ri ndukiamba geithie muthikiriria ngakigeithia muthikiriria wa Moroto FM handu hothe haria mari kana haria Moroto FM ya kinya na muno muno andu akuria Kirinyaga to ni ku ngigiciareirwo Kirinyaga Mwea ngurubani aija na andu a Ndeia na guku uguo Mboro Thigio kwina Kamango Ndeia ni nene na makigeithike to ndirakimerite ndiroka Moroto FM nginya tukorwo tugishare 1 2 3 na kuhe mundu wi hau mwihoko tondu life is a journey niguo muturire ni gathabari na nĩ njũĩ o mũndũ ena rũgano rwake tũngĩirwo ithuothe tũneane ng'ano citũ ũrĩa tũkũrĩte kuma gũciarwo andũ nĩ kũmaka mangĩmaka but it's so unfortunate kuona atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ kũrĩ andũ marakua ngoro magate mwĩhoko na nĩ mũkoretwo mũkĩona atĩ cases cia suicide kwĩũraga nĩ nyingĩ mũno nĩ kuga andũ nĩ hakinyĩte handũ andũ magakua ngoro na magate mwĩhoko na nĩkĩo niĩ njũkire Wangui wa Mwangi ũguo nĩguo ndĩĩtaga no nĩ ndĩkire marĩtwa ma M-Pesa meho taitũ nĩ nyingĩ no angĩkorwo he taitũ ngenagĩra mũno nĩ taitũ ya ũhonokio salvation because I never ndianarĩhĩra ũhonokio nĩ Ngai wanjethire kũrĩa ndarĩ akĩhonokia akĩnjĩra mwana wakwa ũka nĩ ngwendete nĩ ũgũtũtarĩria hau exactly nĩ karibu sana mbere ya baba igwe biganĩrĩte hau ũrĩ mũndũ ndagakwenderia guoya confidence thank you ndagakwenderia guoya na mandũ ma Kirinyaga ma nguruvani mothe mageithĩke nĩ kwega nĩ kwega na kũu no mbura nyingĩ na heho ndaigua wauga gũciarirwo Kirinyaga njiarĩirwo Kirinyaga ndacoka ndaigua wauga ningĩ uma Ndeia reke tũke twambie harĩa rĩ waciarĩrwo kũ ndaciarĩrwo Kirinyaga Mwea ndihota gũtarĩria wega hau mũno tondũ
nĩ hakinya handũ hakarehe tatanishi kahĩngĩca keho na kĩ tondũ gũciarwo gwakwa niĩ njũĩ njiarĩirwo Kĩrĩnyaga thibitarĩ wĩho kũrĩa Kĩrũgũya ndikũgweta kũrĩa Kĩrũgũya no again aciari akwa marĩ andũ a kũmove tondũ niĩ thomeire thukuru 3 primary imagine thukuru 3 koguo nĩ twekoraga haha ũgakora after mĩeri igana ũna twĩ hangĩ nĩ kuga thĩna ũrĩa wamatwara kana ũrĩa mũtũrĩre wamatwara mathabaga na thĩna nĩ kuga watũma magĩthame koguo ndingiuga atĩ gwitũ rĩu no njugire gwitũ no mũtithi ngũrũbani kĩũmbũ kathiriri nĩ kũingĩ njoke kĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩ mũirĩtu ndakoragwo kwao agĩa kwao ahika Aigo ndukiri waiguo ũguo. No ndũkĩnia kĩrĩ harĩa aciarĩirwo. Harĩa aciarĩirwo. No nĩwona no nginya ũrima moko-inĩ ma aciari. Mwanake nĩ ũtigagwo moko-inĩ ma aciari. Koguo niĩ reke njuge gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga. Na gũikara nĩ ndĩia. Ndĩia nĩkuo ndonire gũikaro. Na ndikĩrĩ ndĩrakinya harĩa nyendaga. Na nĩkĩo ndĩrathiĩ na mbere na kũmĩrĩria andũ. Tondu we are still tũrĩ o thabarĩ-inĩ ĩni nĩ waciarwo na mwana waikara Kĩrĩnyaga nĩ ũkwata ciana iria ingĩ ndakũra ta ciana iria ingĩ no my childhood kana ũnini wakwa warĩ na ũritũ mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa eke njuge kĩhiko kĩa my mom na dad nĩ kĩarĩ na challenges nyingĩ mũno koguo kaingĩ ndekoraga ngĩspend matukũ marĩa maingĩ na my grandmother nĩ njũrire gwitũ ndora nĩkĩ nĩ ũndũ wa haro iria i mũciĩ ũcio ngethe thayũ kwĩ my grandmother na nĩwe nduĩtwo arĩ mũndũ mwendi thayũ mũno ndoima gwitũ nĩ ngũgĩrwo nĩ my dad coka mũciĩ ngagĩcoka nĩ twarĩ na mũirĩtu ũrĩa wagĩtũrerete etagwo Helen mũirĩtu ũcio nĩ ahũragwo nake in case to make a mistake niĩ niwe ekũrio na reke njuge my dad Mwangi nĩ arĩ mbara ahũraga mũndũ ta ndarama na agakwĩra nĩ mehia arahũra tiwe no nĩ ũkũrangwo koguo mbara ya my dad nĩ yaheaga guoya mũno koguo nginya ngĩkũra nĩ ndarĩ na that fear na frustration ngona arũme makoragwo mahana ũguo ta my dad ũru ũcio nĩguo wĩna arũme othe ndigeciria ũguo ndĩreciria no nĩ hakinyire handũ ngĩthiĩ thukuru but the class 8 thomeire thukuru 3 primary koguo ucenjecenjio hana harĩa ngĩambia natharĩ kũrĩa ndambĩrĩirie Kĩrĩwara tikuo ndarĩkĩirie ndathiĩ Rũriĩ primary nĩ ũndũ wa ndathamĩra gwa cũcũ nĩ ũndũ wa haranio cia mam na dad rĩu ngĩtwarwo thukuru ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na gwa cũcũ ngiuma kũu my mom nĩ arwara rĩu ngĩoyo nĩ my cousin ona ti kuoyo nĩ kũra ndorire abotige ũgĩthoma cukuru rĩ ũgĩthoma primary rĩ hĩndĩ ĩyo ũrathama cukuru rĩ nĩ harĩa aciari marathamĩra ti harĩa aciari marathamĩra tondũ ona mathama niĩ ndirathamania nao nĩ ndĩrona hena pain ĩna my mom na ndirahota kũmĩhandle niĩ mwenyewe tondũ nĩ ndanjia gũcompare life ngona kaĩ mũtũrĩre ũko hana ũũ kĩhiko gĩko kĩhana ũũ ngona wega no njũrĩire gwĩ cũcũ kwĩ my grandmother ngagĩthiĩ kwĩ my grandmother kuma rĩu Kĩrwara ngauma Kĩrwara ngathiĩ Rũriĩ primary kũrĩa ndathomeire nginya class 6 ndaikaranga na my grandmother my mom akĩrwara na haha nĩ ma separate na my dad nĩ matigana nĩ ma separate ndauma gũkũ kwa my grandmother my mom akĩrwara he my cousin warĩ so close na my mom na niwe ũnderete nginya ũmũthĩ ũyũ mami arwara wĩ class kĩ arwara ndĩ class 6 oka ndĩ class 6 class 7 nĩyo ndathiĩ ndajoin thukuru wetagwo Kĩũmbũ-inĩ primary wĩna kũrĩa rĩu mwena wa Kathigiriri na kũu GK prison na kũu kenjue Kĩrĩnyaga nĩ kĩnene
na grubani no nene niguo riu ndathie thukuru ucio wa Kiumbu-ini ndambire ngirega tondu ndionaga ta njagĩrĩirwo gũthiĩ thukuru arabu ndario ciana ikunjũria atia but nona hingo ĩno ya Kibaki and I'm so happy nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio na arohurũka ũhoro my mom nĩ mũrwaru nĩ ara struggle still bado then my cousin onire tata wake ndarahota responsibility ya ciana na thukuru riu my cousin anjoya ha kahinda ga kurega thukuru nĩ ũkwandĩkire ũgĩthomo nĩ free no tũrakiona mohoro that is after post election the violence gũkĩanĩrĩrwo na thukuru ĩgĩtuĩka ya bure nona rĩu he mũrigo wa weherio tuohoro rĩu tiguo gwĩcoka thukuru gĩcoka class 7 ngĩrĩkia class 8 gĩtũmi kĩa mũthenya ũyũ ũkorwo wĩ special mũno nĩ mũthenya ũrĩa ndaciarirwo on 29th nĩ mũthenya ũrĩa my mom apacire 29th of ndikũgweta mwaka wakwa wa gũciarwo no my mom 29 my mom nĩrĩo apacire so akuire mũthenya ũrĩa ndarĩ batiĩ gwĩkĩrwo birthday ya 12 years ya gũturn teenage rĩu na ũndũ ũyũ ndigiuga atĩ nĩ honete ndirĩ ndahona because ndarĩ na so much hopes na my mom nĩ ekũrecover nĩ ndarĩkia class 8 nĩ ekũndwara secondary nona maũndũ marĩa mwana abangaga koguo yarĩ after KCP na nona rĩu mom nĩ anjĩraga we thoma ũtuĩke nathi mom nĩ endete mũno ngatuĩka nathi na rĩu ndakinyĩirio ndeto tũgĩka kĩgerio gitũ kĩa mũico social study ithu twekire social study nĩ yacenjetio from GHC to social study nĩrĩo ndokire ngĩona mwarimũ wakwa wa CRE atĩra akĩnjĩta Dorcas you are doing good kĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mwarimũ arapay attention nani mũno tũ ciana nyingĩ there must be something na ndaigagua thamini yakwa to nginya ngĩka kĩgerio remember kuma kĩgerio gĩa Gĩthweri it was on Tuesday after gwĩka Gĩthũngũ nĩ ndaigagua kena kĩũndũ kĩ ngoro-inĩ no ndiramenya nĩkĩ no later on that Thursday nĩrĩo mokire makĩnjĩra your mom nĩ apacire nĩ tũrathiĩ mathiko nĩ twetereire ũrĩkie kĩgerio rĩu manjĩra lunch time and I still have another paper ndianoyo ũndũ ũcio no ritũ tondũ ndiataũkĩirwo gĩkuũ nĩkĩ ndatũire njũĩ andũ makuaga magacoka tondũ no mamu nĩ ahenagia mathi nĩ macokaga mamu nĩ anjĩraga nona cucu nĩ akuire nĩ agoka tũmweteire oke koguo niĩ ona ndĩrona mamu nĩ apace ndamenyire nĩ egũcoka koguo ũndũ ũcio ndianoya no ritũ later yokire ĩkĩnihit later nĩrĩa ndaikarire ngĩona atĩrĩrĩ na mamu ndarĩ aracoka nao mũthenya ũyũ ndagĩrĩirwo tũthiĩ mathiko kũgĩra mwĩrĩ nĩ ndakorwo ndarĩkia kĩgerio rĩu tũthiĩ Kĩrũgũya nĩkuo twamũgĩrire twathiĩ ngari ĩrĩa yatũkuĩte mũndũ ũrĩa warĩ na niĩ hakuhĩ mũno nĩ my cousin rĩu ũyũ nderete nginya hanginyĩte twakinya harĩa Kĩrũgũya boys ngari ĩgĩthũka yathũka rĩu ĩtirwo makanika mayaniko marũgame gũkĩgĩa kĩũndũ gĩtamenyekanaga tũgĩkinya twakorire mamu agĩthikwo na mamu ndarathikwo atĩ handũ ngatura ndĩmuonaga tondũ arathikwo kaburi ka public grave ka mũingĩ na twakora agĩthikwo agĩkĩrwo tĩri so ndinamenya igongona rĩkũhana ona ũmũthĩ ũngĩ njũria ũrĩ igongona rĩa mami rĩahanaga ndingĩkwĩra ũkĩnjũria ithandũkũ rĩa mami ũrĩa rĩahanaga ndionire now after my mom burial mama athikwo nĩgũkinya handũ ciana igatuĩka nĩ ikũganwo ciana ici itirĩ aciari my dad tũtingĩcoka nao ena mũtumia ũngĩ tũtingĩthiĩ kũu
na riu ciana niguikanirio cikanagirio my mom ena sister imwe tu peke na brother imwe enye mucie na cigana tuko ciana ithatu na mom atiga last bonito ena 7 months old wa mieri 7 now haha ni ndarikia class 8 ni kire ndiroria no kundwara thukuru ni ndina ndungi no tora college no kundwara secondary school to ni ndirenda guthi thukuru ni ndirenda guthoma to mom ni anjirire ugatuika nurse undu ucio no wathumburaga reke njuge kwa bahati nzuri my cousin uria tuikara nake noe ugire ni guthie na mbere na murigo and they are orphans arera ciana cia tata wake nao matire nginya aciari koguo arandera no ararera ciana ciao no my sister uyu unumirire agitigwo kwa mayaniko ndigukingira hau muno tondu riu ni rugano rungi na ndugu iria twinayo nayo ndinayo thaici na mayaniko ndingira kumithukia ni undu wa past tense na ni undu wa ndugu yao na mami iria tana waka my sister agitigwo kwa mayaniko ari na mutumia wa gatatu na ni ndathie kwi my cousin hau niho ndahuriire thimu andu itu kumenya ureme kundeithia thi form 1 kira gutire mundu ranjira atiriri twina mbeca kana ubu niguo tuguteithia gutire mundu waheire anja na hau niho meciria ma kuthi kwandikwo gwetha wira wa nyumba riciria riu riokire urio hau thutha riu wakwaga mundu ni waga mundu kundwara form 1 niguo he mutumia neighbor ya gwitu twathia kanitha umwe nake gwanjirie sister yake ena sister wake ekayore na ni ndwaru ngamuteithie tuwira twa nyumba ndiare wira uria ndaruta kuu tiguo nderigiriire tondu riria ndathire kwi mutumia uyu nyina Karo na may her soul rest in peace to nyina Karo ni agereire ruo muno na ruo ruu ni rwaheire trauma itari nginya ndahona nginya umuthi uyu abotige hindi yo warikia KCP ri ugwikara ihinda rigana atia niguo ugie na riciria riu ria guthi wira ucio wa tondu wira ucio wa nyumba ri ni njire cia ritiukaga orio wikarite kaida kigana atia nje ritiukaga orio no twarikia KCP mweri wa 10 to mweri wa 11 December January niyo ndaingira wira uyu ni kiria ni gutengerania ndatengeranagia na mahinda arafu nona ni hingo riu andu maraingira form 1 so I needed to make sure that aya angi makiingira ona ni ndaingira no ni hena resource iranjikirithia kiremithia mbeca na ndire mundu rarugama nawe na nie hane horu ndugire enough is enough ona nire ngaruta mawira maria njigwa ciana na irutaga nigo ndonire riu wira uyu mutumia anjira horo wa sister yake na ngiuka nginya Kayore na riria ndathie Kayore ndakorire mutumia murwaru muno nyina Karo na Ngai amuhurukie na gitumi ndirario no sabati gukurati rugano rwakwa ni rwega gukira ruria rungi rwa mundu uria ungi ni kaundu ngereire na ngathoma na ngamenya atiriri ati ni hari handu hena mwihoko kana twina future utungigia mwihoko muturire-ini maundu ni magagiraga na ngoro ikahorera na riria ndathie wira guku kwa nyina Karo remember I'm now 13 years ucio niguo wari wira wakwa wa mbere ni twa ngiri mbeca iria ngari hago 5,000 o mweri riu muthenya wa mbere uria ndamakire nira ndareheirwo nguo cia kuhura koguo mamurutaga nguo ikeiguo arafu ni undu wa cancer ni athukitie skin yake ari munwaru cancer yari cancer ni athukitie skin yake ugakora nguo nyingi ina thakame you can imagine miaka yo 13 years ndirahura nguo icingiriraga no nginya ndirihura tondu ndirenda mbeca cia guthi thukuru cia guthi secondary kuhura kurikia guthi kumublendera irio ni ndarutwo higo niro ndirarutwo kuhuthira machine cia ku blend guthondeka juice tondu ndangiria kindu solid no areire indo iblendetwo
indo iki mai. In short, wira ũyũ wa nyũmba warĩ ti ta wĩra wa maid, nĩ ta wĩra wa caregiver. Nĩ ta wĩra wa caregiver na maid hamwe, tondũ no niĩ ndĩrĩruta wa nyũmba kũruga, gũthambia mawĩra maya mothe ma nyũmba ĩyo nĩ niĩ ndarutaga, na kwĩna anake anene no niĩ ndĩrĩmahũrĩra nguo ciao. Anake angĩ me college, last born yao aingĩra form 1 twarĩ arika nake, na no niĩ ndĩrĩmahũrĩra nguo kwambĩrĩria ũrĩa mũkũrũ baba wao, mũirĩtu wao ũmwe nowe waikaraga nja. Na nĩ ndakirĩrĩirie na ngĩruta wĩra na ngĩbond na mũtumia ũyũ. Twabond na mũtumia ũyũ, took her as my mom, tondũ ndamwĩtaga mam. Nake mũthuri wake ngamwĩta baba, ũrĩa ndetaga my parents, baba na mam. Nĩ hakinyire handũ akĩremwo, akĩhotwo nĩ mũrimũ ũyũ, na akĩnjĩta, anjĩta ngĩthiĩ rumu yake. Ndathiĩ rumu yake akĩnjĩra ndaraigua wega ndĩmwĩtĩre mũthuri wake. Nĩguo ndageririe gwetha mũthuri wake kũrĩa arĩ, but harĩa arĩ ndingĩamũkinyĩrire. Koguo ndatengereire neighbor, ngĩta neighbor agĩũka, tũkĩmũ-prepare getha tũmũtware thibitarĩ. In the process kana kaũndũ-inĩ kau ga kũmũ-prepare nĩguo anjĩrire, ũndũ wahanĩka worio ũkwenda atĩa, ĩra baba ũrenda gũthiĩ thukuru. She whispered, na ciugo icio itũraga ndĩririkanaga tondũ she was the foundation, yani kũjoin secondary, kana arĩ mũthingi kana bridge, kajuge darasa, yani kũjoin secondary. Na rĩrĩa tũkĩmũtwara Kenyatta hakuĩrĩire njĩra, so we diverted from now going gũthiĩ Kenyatta to Chiromo mochari. Rĩu twamũtwara nĩ gũcoka kũharĩria maũndũ mothe, mathiko nĩ ndĩrĩ o kũu, ageni magĩũka, you can imagine hingo ageni mokĩte, mararuta nguo mara indo ciothe, magakũingĩra hau nja, na nĩwe ũrĩthambia. No ũrĩruta wĩra ũcio wothe. Wiki ĩyo ndarĩ na ihinda iritũ mũno, no nĩndomĩrĩirie. Nĩ ngoragwo na kĩndũ gĩtagwo humility na perseverance, icio nĩ indo ngoragwo sure ngoragwo nacio. Ngiũmĩrĩria, tũgĩthiĩ mathiko, agĩthikwo na gũkũ Kĩrĩnyaga, na tũgĩcoka handũ nyinũke gwitũ, ndacokire gũkũ Kayore. Nĩ tondũ harĩ ũndũ anjĩrire, na akĩnjĩra ũguo nĩ arĩ sure no ndĩrĩũrio ũkwenda atĩa. Ndacoka after mathiko nĩguo mũthuri wake anjũririe, na rĩu ũrĩa ũratungataga nĩ agĩkua, nĩ agĩthire, ũkwenda tũgwĩkĩre atĩa? And ndugire ngwenda gũthiĩ thukuru, and they proposed thiĩ thukuru warĩ Kayore wa orphans. Nĩguo ndamerire niĩ ndingĩikara haraihu na my sister nĩ anini, na ndionaga atĩ ũrĩa ingĩikara mĩaka ĩna haraihu nao. No nĩ wendi wakwa warĩ njethe school fees njoke, tondũ kĩrĩa kĩrendeka no mbeca nini na cia irio. Nĩ ndahetwo fee structure ya thukuru ĩrĩa ingĩendaga gũthiĩ rĩu ya day school, tondũ no ingĩ-affordire. Na ndagĩcoka njĩra ĩka ũguo nĩguo watua nĩ sawa, tũkũhe mbeca. We hakinya nĩ gakũheo mbeca ndaheirwo 4,500. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa excitement na kũmenya rĩu mbeca, rĩu ndĩrona mbeca nyingĩ. Ngĩriganĩrwo na mũcara gwĩtia. Andũ etirie mũcara. Ndietirie. 4,500 ngũre uniform no thiĩ ũrĩhe na ndĩhe thukuru. Rĩu haha nĩ third term, ndathiĩ thukuru nĩguo ndathiĩ ngĩkora deputy principal wa thukuru ĩyo, ngĩmwĩra nĩ ndoka nĩ hingo ndona mbeca, akĩnjiguĩra thama, tondũ ndamũtarĩria arĩ no kũrĩra arĩrire. Mr. Kamau, njuga harĩa arĩ Ngai amũrathimage, he gave me a chance itangĩaheirwo. Mr. Kamau akĩnjĩra, we enda ukuje shule, tafuta nguo, ama utafuta wenye wamemaliza form 4 makuhe uniform. So I managed to buy, kũgũra kĩratũ, uniform ndaheirwo nĩ mũndũ wakoretwo arĩkia form 4, na nguo icio nĩcio ndarĩkire nacio form 4.
ndamenyereire nguo icio ona ngirikia ciahana tarĩ njeru. Aya riu hau form 4 ndĩ secondary ndarirayaga na well wishers na bursary. Kirinyaga is one of the county that performs ina thukuru performaga wega muno na bursary ni cia flowaga wega muno hingo ya Kibaki. So no nginya wirutanirie niguo heo bursary mbeca njega. Koguo ni ndarirayaga na bursaries na well wishers. Well wisher ni mundu ukuhe 50 tamu igithira ugakora ni ndongania mbeca cia thukuru ngiri cia irio. Bursary yari hagiriti uguo ni turagundoka kuona haha mwaka wa muico form 4 to ni hingo kwerwo tutingikaigerio tari na birth certificate. Birth certificate ndirameruta kuona mami ni agithire ndigicoka kwi my dad na guthi kurireria gwi my dad kurireria gwi society ariu neighbors aria matukuhiriirie oni ho ndakire kumenya Mwangi is not my biological dad. Nyitiriro hau watura no wakinya ru form 4 ningi ukwonete ta hagithie wega ni gwathigwo ni kwanyitana ni tura birth certificate ningi no ho wamenyera ati uyu Mwangi tiwe baba wanyu thutha wa hau ri ugucoka guthii atia tugicokereria thutha wa mohoro ma thutha aikari a kuria mwena wa Nyeri matumenyithie mathaa ni thutha tia kwihanda